Gĩkĩ ti kĩharo kĩa ndege na ti ndege yũmbĩte kwa mũndũ kĩmahĩtia, no ĩndĩ nĩ ũthundũri wa mwanya ũrĩa ũtigĩte aingĩ mategwĩtĩkia maitho mao. Boeing 707, Pride of Kajiado. Emmanuel Ngetich, mũhũri biacara wĩ gatũ kaunti-inĩ ya Kajiado, nĩwe mwene ndege ĩno, no ĩno to ndege tu, ĩndĩ ica ikuhĩ ĩgũkorwo ĩrĩ mũkawa. 034 was a club already existing that has reinvented and is in the process of reinventing itself to greater heights. Na tondũ taumagaraga ugaga no nyina ũĩ kũruga, Ngetich agĩire na rĩciria rĩa ndege mũkawa arĩ ũgeni-inĩ na ahũndũka na mũciĩ ndege yake yathũkĩte akĩenda kũmĩcenjia ĩtuĩke mũkawa, na oho kuona o mũhũri biacara kaunti-inĩ ĩno agucagia na mwena wake. Having already been running a club at 034 for a while, and competitors came in, there was the need to reinvent the business. Injinia Onyango augĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gwĩtĩĩrwo kuona gũtirĩ ndege ĩngĩ mũkawa Kenya ona kana gĩtarũ kĩa irathĩro kana gĩa gatagatĩ ya Afrika na thĩ yothe Kitengela nĩkuo namba 9 harĩ ũthundũri ta ũyũ. In Kenya, East and Central Africa, this is the only venture that is like this, of this size. Well, this is the ninth one of this size. Kũrĩkĩrĩra kwa ũthundũri ũyũ marehoka rĩkoragwo rĩkĩgucĩrĩrio kĩa mwanya Kenya kuona kahinda-inĩ gaka nĩ mambĩtie kwamũkĩra thimũ andũ makĩũmbuku. We've been getting calls from all over the world, by the way. They're coming in. Aikari nao maugĩte nĩ makenereire ũthundũri ũyũ kuona ona ũtarĩ waingĩra ndege nĩ ekũgĩa na mweke wa kũmĩingĩra, na to kũmĩingĩra tu, nĩ kũingĩra kwĩhura thigino kuo na gwĩcanjamũra. Wale ambao hawajawahi panda ndege, hii itakuwa opportunity ya kupanda ndege. Na kama mteja wa huku, tumefurahia sana kuona ndege imekuja hapa. Tunatarajia wakati itaisha tutakuwa tunakuja hapa kuburudika. Na kwanza ni muhimu sana kuburudika ndani ya ndege. Sasa tunaingoja sana kabisa. So tunaingojea sana kwa hamu ianze kufanya kazi, ifunguliwe, wateja wakuja waangalie, waburudike na wafurahie. Ndege ĩno mũkawa kũratuĩka arĩa marĩheanaga motungata kuo nĩ mapairoti na arĩa maheanaga ũtungata ndege thĩiniĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani. Just want to book in again.